wa Mariamu kuma kule mwena wa Naivasha Naivasha East tuna kadhini wa studio, karibu sana. Amen. Na kama unaona kile tuko tugishira mere matatu na tuna mheshimiwa Ikonya kana Anthony Ikonya ni tumuwe muno makiria ni jamba ya wira tukoretwo twinake maita maingi thiini wote tini uguo na ni kuma kule thiini wa Kiambu, kaunti ya Kiambu ne ira thandi tuko tukiaria nginya cigie Kiambu koguo korwo thiini wa mitambo-ini muno no ukorwo gitwariria na njiro yothe social media Facebook Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya, thiini wa Facebook yakwa ni Maina Kihumo na ngwiraga kwaraniria ni kwendana no tigo gitua cira na no nguririkanagia ndoiga ni noru ndina kwira ukanore kahio ni tondu ni ukohiga muno gatemaga mukanori. Aya, karibuni sana. Asante. Na nigetha tuingire thiini wa ndereti no mbere nene gwiceni ya mbere ukorwo twi naye thiini wa studio na ni wega ni tondu wa guka ni ria mbere riri ngunegererie kanya mbio githie mwiroreri ukihũthĩra kamera ĩrĩa good. Aha. Ni amaritwo njĩtagwo Karanja wa Mbui wa Mariamu, andũ manjũĩ mwana wa single mother. Wodi yakwa ĩtagwo Naivasha East. Naivasha East nĩ nene Maina. No wodi iria ikoragwo cigana constituency. No mũrĩ ũracitetera rĩ akarĩhwo ta MCA. Wodi nene biũ. Tondũ waima ũngiuma tũgayanĩte na Ikonya, Kiambu, ũgoka ena Nyandarua haha flyover. Warutia flyover hau andũ marĩaga pizza. Ĩndũ wahona. Ũikũrũke ũguo nginya harĩa hakuhĩ Longonot. Harĩa henjagwo mũthanga. Ũcoke wambate ũguo. Wambata ũgathiĩ ũkoya matũra, ũkoya itũra rĩtagwo Kiambogo. Rĩgacoka rĩgaikũrũka rĩkoya rĩngĩ rĩtagwo Cicioni. Rĩkariginyũka. Rikoya undu witagwo gucuga ni kuria kenda igwa andu matura magiago ni mathai gacoka ukoya handu hetagwo Munyo, ukoya ihindu ni ha ukoraga riri akiendio nyeni gocia ni ha andu ukoraga akiendio nyeni waikuruka Kinungi hari andu maikurukaga hari heka muikuruko ni black spot hau wikuruka na mundu aikuruka hau enyitireire mara no thie kwa mathani kana thie na ikuru ukaima hau ugaikuruka ukora gwitagwo Kayole iyo yothe wachoka ukambata kuria kwa mheshimiwa Jane okukirima iguru witagwo Maraigucu iguo wodi yakwa itamburukite uguo ngayanite na wodi ici ithatu cia Nyandarua undu yani ndugika campaign ndugika na maithikiri na ndugika maguru tondu ugukura utari urarikia ni kuraiha wodi yakwa niyo itagwo Naivasha East Ward na ni njega na ndoyo ni ega na ndamageithia rucini ruru tondu tiganeo ri ndingikire haha na njoke ndamageithie muno na aria kuria tugithomeire Kinyabi Gikuru na andu aria ndathomeire othe ri ndiakimageithia na ndikimere ni tuoka haha nigetha tucire tondu tutingitikira bururi ure tukionaga. Population yaku ina andu igana rugamiri thiini wa audio ya Naivasha East? Voters ni ngiri 20. Yes. Aria maikagia kura na ngiri kibao. Aria maikagia kura. Na rĩu itu ni hakoragwo na thina ũmwe. Tondu wakinya haria Kayole ndui ri kuri town. Twakanite riu na Naivasha town. Koguo kuri andu maikaraga riri town. Tondu nduka ciao cie town. No magaikara haha hetagwo Kayole. Imwe no ri wa rugongo. Hau magaikara mwena ucio. Koguo riri kura iraikio ri aingi matigikagiria viwa ndani aria angi magaikiria guku kwa mheshimiwa Alex kula kwa tena kwa Wanango magaikiria hau koguo gakora atiriri andu aingi voters ri mundu aikagiria haria rutagira wira no thi haria areka atia araikara ni turambira macoke nigetha ingikorwo na vote na population nene ndio na ndikota gukiaria bia ciuke. Yes kabisa. Aya tunaga muno makiria mwes Ikonya karibu sana korada iko muno wa mbere njugaga hingo ciothe tukamba gucokeria Ngai ngatho tondu njugaga miaka na mahinda heanagwo ni Ngai gucokeria Ngai ngatho ndio gutuhe mweke uyu wa guka guku Kameme TV ni kurenie ni mucii na ndagĩuka muno na gutuika thikũ ici ndiakiregera fast for radio no ndagĩuka TV umuthi njuge ngeithi nyingĩ kuma kũrĩ andũ a Kiambu kũrĩa Kiambu town kuma kũrĩa gwetagwo Karamba-inĩ mũrĩmo kuo hĩndĩ Kĩrigiti ũkĩte ũguo nginya Thĩndĩgua nginya Kĩamũmbi ngeithi nyingĩ mũno makũgeithia mũno na njuge Kiambu nĩ gũthiĩte na mbere wega nĩ kĩrunga kidogo cia Kiambu na mheshimiwa Karanja marataka kwa muno iyo na mheshimiwa Karanja atana kuona ni ati ri tirita yake ria mbere guthurwo gwicira ria gatatu ria keri majority to de majority leader na keri majority na rira kia kifuto muno ngiro kabira no riu mundu ni akenda gwika maundu mangi njuge
bwana Karanja ni ambare aspect imwe ya bata muno ya kindu tugaga tukigaya indo kana hingore turathi ugai-ini wa indo he kindu gitagwo population na he kindu gitagwo land mass tondu ngiririkana ni ward yakwa ya Kiambu ti nene yumite Kiambu town kuma hari ha governor nginya kinya Kiamumbi no ni registered voters ndari na 32,000 in fact ndathuragwo na agri 28 na kino igwe we na agri 20 kuguo na rĩnje egwithurwo ni andu kindu ngiri 15 ngiri 14 but rora kuria guothe ararugamirira so you look at land mass versus the population nigetha tukigaya mbeca hii ona hingura tugaga senate division of revenue bill no nginya turore maundu ma mothe tukiaria horo wa land mass tukiaria horo wa population tukiaria horo wa one man one shilling ona tugitwaraga one man one shilling still no nginya tuye kuona equalization fund ya kuhota gukita for land mass tondu connectivity ya andu agwa taru for example ni ungihe barabara uhe kilomita 2 no heyo kilomita 2 uyo kilomita 2 no akora nyithanitie andu ana na ni kilomita 2 ngoro nyithanitie andu 14,000 so he maundu maingi twaigira devolution ine tubati gukorwo tugika atitu na koguo ni ate maite miriega na ni ndu hingie kira meciria-ini mandu atiri ria riothe tugukorwo tukiaria horo wa resources tukaroraga horo wa land mass versus versus population na twaria horo wa land mass no magatwira atiriri land ino turaria horo wayo productivity yayo ihana atia era contribute ata towards mbeca ire twatwara gikabo-ini tukagayane tondu no wanjira we ward ya kuigana constituency how much in terms of production urarehe kĩ gikabo-ini tondu ukorwo andu gukora andu a tauni ni andu ngiri 32 ni marehe milioni 200 we na land mass yaku kuria no thia na hiti na andu ni koguo inyu mureha ciringi ngiri 300 na tukigayana ni urakienda nyingi so koguo ni issues nyingi tubati gukorwo tukirora turigetha turore muno horo wigi land mass ni mekwenda guteithio muno ona nigetha kundu ku develop na kuhota gukorwo gwe productive nigetha kuhota kurehe kindu gikabo-ini giki turaiga ni tukugayana sure ni ndereti njega muno makiria na iria turende kurwe kigwa iguru ya ugai wa kigina ni tondu tutigagiture tugikayite turi o kiara-ini mumero na thaa ici twakwiyukiriria thaa ici ni tene na tene tugutura tukayaga koguo ndetecio ndu tuguthi na mbere na kumiaria uhoro wigi ugai wa kigina ni tondu Kiambu ni kundu taguta kuona ward ya Mheshimiwa Muceke the current leader majority etagwo Juja kuria Karimoni ni kundu kunene muno kaigua ward iyo igana ta ward ta Ruiru constituency uguo igana ni koguo ni ndiranyita uria araigana ruo rwake sure muraturana atia kuria no tongoria wa county ya Naikuru ni gwa Susan riu ndagika ino twina governor Susan na reke njuge nyini na ni ndinda ngiuga governors ni matige kuma ina iguru makagwa governor ni akunuke na thi ta ikunu uju niwe governor uri uramenya atiriri mathina ma mwananchi ni mariku mundu uyu atiriri uguo ri twarikia kuga atiri ati gatura karia kena haria ri gatiri ndaraca gakiragwo na mevuteti gakaigirirwo mugogo andu magakira mundu uramenya atiri ati gwe thibitari haria na gatiri ndawa unaona mundu uramenya atiriri ni gukuragio nyeni kundu guku no gutire kiganda mundu uramenya kwi waru unaona na gutire kiganda ituraga ikuagwo ikirehagwo mundu uramenya ati ng'ombe ni kamagwo na iria ni rikaga atiri kareho na mitungi Nairobi riu turenda atiriri mundu wina idea yoria guthi na riu urona atiriri governors aingi aria twinao and sorry to say from 2010 hindi ya katiba yokire ano amenya uria twekire ri katiba ya 2010 ri katiba ya nguru moiri no wakire na hinya wothe wakiugaga no wari na resource ugituika atiriri katiba no njeru na ni wega kugwetaga toru ni aturutire kuneneri ikirehe tumoi tungi 47 yarehe tumoi turi moi yari na ki moi yari na cabinet ukareherwo cabinet thini governor gakorwo na CC nekege governor nakio akorwo na CEO ugekira tugikira thirikari ino yari ya moiri tukime devolve tukimirehe matura-ini twamirehe matura-ini tugicoka tukiuga ati governor akorwo na resources nigetha ahote kuruta wira uria wi wake na tondu na were yari hau tugicoka tukiuga ati hagie na mbunge riu hari ithuĩ na ikonyari tukagira ta MCAs ni ngoka nigetha nake governor tondu ni aheo biari one akagia na own source revenue arogote bia kou number 2 agia na bia iria cia equalization agia na bia cia riri iria irahe equitable share thini wa government okorwo ni kundu gwithina ari agakigia na equalization kundu igu ni kwega tondu World Bank nayo ni yokire na ikarehe bia guku riu na ithui riu MCAs riu itu ni kunyita gikabu kiu tugeka tukagaya bia icio
nigetha tukamenya ati yo through budget making riu thina uria tukoragwo na governors aigi they have no idea ona matie na iota of anything that atiriri thirikari yagio ni kurani atia tondu mundu aimaga guku agakorwo ndari minister thirikari-ini ya Moi, ndari minister thirikari-ini ya Kibaki, ndari riu akaiga ati ndietie ku agacoka guku governor wiyo ati tondu ni aturite guku Nairobi ri onaga manyumba onaki oka kuria areciria gwaka maundu mega currently as we stand thirikari ingi mbia icio ciothe na nikio turageria kuga na ni wega uguo ungirora 10 years of devolution tondu niyo turorete why is it that 10 years of devolution andu aturukana no maretia irio na maheagwo mbia makaheo mbia equal share makaheo equalization na makaheo mbia na mena own source revenue ugoyuria atiriri niki ithui ati tubara tubituri we ukiinuka ri no urakwama why is it that no urakwa atiriri turutite wira munene ati tugathiginari mikihe kaima guku tari miberethi iratambio mairi ati ni hindira wanyita tiri wa komio ati waigana wari mabara so we have a big problem na nikio turaiga atiriri unless to review sheria ciothe cia devolution nigetha thina uthire ki andu tondu mbia ni irareho no itirateithia raia so what we want to say turaiga atiriri tucenjie formula ya kugaya mbia macinani mbia itige guikara na governor ore jikaraga na Moi twake ndivuvaga ki aikorwo mbia ina governor ati MCA no athire aturie maru hau ati wire governor woi ati igaruga iguru roria hai riu ucio rimu niguo turaiga atiriri reke tweherie rimu riku ucio tukaiga mbia ciareho cia development tondu mbia ciareho ri cikorwo 70% expenditure iyo ni recurrent tugacoka tukaiga 30% ihuthiro na development riu tukaiga 30% ino ineagwo governor ri MCAs riu hari ithuĩ turiri where we stand tunengerwo 45% mbia ciuke macinani nigetha niĩ ri ndona gwakwa ni gukwenda kakiganda ri ngera governor atiri mbia ici twagutigeria 55 ri jakira kiganda na ndiye gaga tubara turiku tutu nikio turaiga atiriri governors aigi aria twinao maimire na guku magiuka angi ni atari so many governors are tourists na tareke tuke ndi tondu tuna experience ya maundu maybe na nohoro ye magavana muheci konya maikuru nao maimaga na iguru wetekire tobe tuthie Kiambu hanini tondu nakuo Kiambu ndukina kuo kumaga thande na thaa ici ndaigwa kwina maundu marathie na mbere na ngaigua kwina nginya mikane raheano ya nginya governor no atuike no agurwo ukaigua ninge kwina interference ikoretwo kuo na governors makoretwo mekuo ukaigua MCs nao mauga hihi governor ndahatuthikiriria muno niki gikoretwo githi na mbere Kiambu ucio gweta kuhuti horo wa Kiambu njoke ndikie na horo cio ya horo wa devolution tondu handu da disagree nake hanini jambe jariria andu a Kiambu ndemereke andu a Kiambu no nginya tungiukira na tukire tuyurie kana tugutura nditimurano Kiambu miaka yothe tondu riu miaka 10 plus no turaiga horo wa kuimpeach governor uririkane turari horo wa governor wa mbere Kabogo tukigera governor gwitwo Waititu tukigera governor gwitwo Nyoro tugoetwo na magavana muhiri tuthiete uguo tuyurie tugutura turutaga wira wa kweheria governors nginyari na thina witu ni uriku na njuge atiriri Kiambu kwina thina na thina wa Kiambu korogwo iriri campaign ya Bagia muthenya uyu ngithutha wa githurano kiguthira koguo mundu uria uratanya tondu ndona giti kia MP ni ngenda giti kia governor hingo wenji ambagia bara hau tondu ngirona Kiambu we governor wa Matangi ungijuria ni hakwa ni acenjetie murutire wa wira wa governors uri aria makoretwo ho hau kabere ungirona wa Matangi uria areka ni atiriri aratumira mbeca ciho na in fact kindu kiria kiratuma ma MCAs ma Kiambu makae ni tondu matiri mona concept area and especially urikana atiriri bunge ya Kiambu is a hybrid system tondu ina bunge aria mari kuo bunge ya mbere hingo ya Kabogo ina aria mari kuo hingo ya Waititu na Nyoro na ina aria marathurirwo riu koguo ina ni andu aije is a hybrid system a hybrid form of a county assembly no grata for example go here horo wa urekekire in the recent past ndikora hitukirie supplementary budget na kuria kwa appropriations gwicira na yasa indagwo ira ogrora Kiambu thaisi kuragayo ciringi 1.2 billion ti mbeca cia appropriate ati cithi cigethwo wa Matangi this time araya appropriate mbeca cie account-ini mena cio hasa moko mbeca cia account-ini ni turanyitana taru aragaire ciringi milioni 497 cithie mathibitari-ini ake dispensary tari ciakwo ringi at all ta dispensary ya kundu gugwitwo Ndumberi acoke ambie ku renovate ingi ta cia thi ndigua na kuguothe dispensary nyingi aracoka arahe mbeca cia kurikia thibitari ta ya bibilioni
thibitarĩ ta ya kũrĩa Wanjigĩ, ya kũrĩa Thogoto, thibitarĩ icio ciothe itarĩkĩtio. Araheana mbeca cia kũrĩkia wĩra ũcio. Aruta ciringi mirioni 100 rĩa kũgũra equipment cia thibitarĩ ta icio nginya ta ĩrĩa ya Thĩka na kĩ. Kũndũ gũkũ kũrakwo ECD centers nyamũ iretwo twin classes atĩ na kĩrathi mwena ũyũ na kĩrathi mwena ũyũ na ofici gatagatĩ 13 itarĩ ciakwo rĩngĩ na kũrenovate iria existing akaheana ciringi mirioni 39 nĩ ũndũ wa ũhoro ta ũcio. Okorwo nĩ barabara cirarutĩirwo ciringi mirioni 296 ciakwo mbia ciho ti mbeca cia gũtanywo. Rĩu nĩ gwĩka nĩ atĩrĩrĩ, hingo ĩrĩa mũ appropriate mbeca itarĩ hoĩ nĩ mũhe create room ya kĩndũ gĩgĩtwo corruption. Tondũ we rĩu wathiĩ okorwo nĩ contractor nĩ waheo contract no nginya ũrĩheanaga mbeca kwĩ MCA fulani kana kwĩ officer fulani wĩ thirikari-inĩ nĩgetha ateng'erie hingo ĩrĩa mbeca igakinya ũkorwo wĩna priority ya gwĩka atĩa ya kũrĩhwo. But this time round gũtirĩ atĩ ũhoro wa priority. Ũkĩheo wĩra mbeca ciaku ciho. So koguo na acoka akarehe concept ĩngĩ very interesting. Kũrĩa mbeca iratũmagĩrwo ciringi mirioni 3 cia gwaka barabara rĩu kũratũmĩrwo kĩndũ ciringi 400 ka 500 tondũ agũrĩte equipment ya county lorry graders kila kitu. Koguo inyuĩ mũrabatara contractor aheo wĩra wa kũgĩra Maramu Kware oke aite equipment cia county iharaganie na imonde mũgathiĩ ũndũ ũngĩ. So is a very new concept. Rĩu ngwĩciria MCAs ayoro na makirehe thĩna nĩ hagĩte handũ ha kũrũmĩra kĩndũ kũrĩa marima nĩ mahingirwo matangi nĩ ahingire marima mothe nĩ ahingire marima mothe. No ũngĩrora taru ũrĩa supplementary budget ĩyo ĩrahĩtũkire nĩ ũkuona majority ya mbunge nĩ ĩramũ support. Minority no ũraigua makirehe thĩna makiuga atĩ mbembe nĩ iracereirwo atĩ angaki nĩ kĩracereirwo fertilizer nĩ iracereirwo. Remember wa matangi ndariage na budget yake. It is the first time executive ya Kiambu irathondeka budget ya gutwara bunge. Koguo mara deal na budget iri ithuĩ twatigĩte tweka atĩa na nĩyo marageria gu supplement tondũ matangi na igatirĩrĩ haha mbeca ici mwekĩrĩte haha nĩ tũcirute haha tũcirehe haha tũrute ici haha tũrehe haha. Rĩu koguo ũhoro ũcio ndũratwarithia MPs na andũ angĩ me interest na gĩtĩ kĩa governor. Tondũ rĩu nĩ marona atĩrĩ mũndũ ũyũ aruta wĩra nĩ twaga ha kũmũrutia nĩ twaga handũ ha kũnyita ha kũgucia na thĩ. Bale nĩ roka nginya na mbunge ũgũtũmĩra ithuĩ tũtũmĩrire wĩ hakuhĩ MCA. Rĩu koguo nĩ he igana ona megũthiĩ rĩu gũkũ gwakĩrehe thĩna gwakĩhũtwo makĩona andũ angĩ magĩkĩrwo makanyamũ nĩ ũraigua mena kanua kaingĩ na andũ acio no marathiĩ atĩ nginya municipality igĩthondekwo ũkaigua mũndũ nĩ mobilize andũ mũcemanio wa public participation athiĩ andũ makaingatwo andũ magage mbeca cia municipality nĩ ũndũ wa MCA. Na I think it's logical. Nĩ nyendete mũrutĩre wĩra wa Karanja mũno tondũ nĩ nyonaga ũteteri wake wa andũ na hingo ciothe ndĩmũiguaga radio-inĩ kũrĩa no mbara cia gũtetera andũ no gwitũ Kiambu nĩ ng'ano rĩu ciende tũcienda mũndũ anengerwo taru for example basarĩ maraheania basarĩ ya mirioni 100. Supplementary budget ĩno ĩna basarĩ ĩngĩ ya ciringi mirioni 100. In as much as ĩrĩa nĩ yacereirwo cioka no ciateithirie handũ tondũ ciathirio nĩ kaba kĩndũ gĩcereirwo gũkĩra kĩndũ kĩaga. Rĩu koguo nĩ ndĩramenya mĩtaratara nĩ gũkorwo mĩega kuma budget-inĩ ĩno ĩngĩ na njĩra andũ a Kiambu please taũkwoi na mũhe gavana wa matangi ĩrĩa nĩ ndirĩ thirikari-inĩ ĩyo nĩ njĩra MCAs atĩrĩrĩ tafadhali kinyai breki hai mũndũ ũyũ mweke wa gwĩka atĩ ningĩ njambe njũrie ũndũ ũngĩ na nĩ tũkwenda twa address ũhoro ũyũ mũno tũkĩaria ũhoro wa devolution. Na ũhoro nĩ wateithirie mũndũ gwĩtwo wa Bora hingo ĩrĩa ageragia kũrutwo rĩa gatatũ na mũhe mũndũ athire igoti-inĩ tondũ niĩ ndathurire MCA Karanja na ngĩthura governor Susan kana nĩ ndathurire MCA wa gwakwa Kiambu taũni na ngĩcoka ngĩthura wa matangi. Mũndũ ũmwe wathurire athiĩ kũruta ũngĩ wathurire nĩkĩ we ũrokĩra hawe wa mathurire So I agree we need to review mawatho maya nĩgetha rĩrĩ o niĩ ndathurire MCA ndigakorwo ndathurire mũndũ nake mũndũ ũcio ndathurire athiĩ akarute ũngĩ ndathurire nĩgetha ona niĩ involve na njĩra nene through public participation ĩna njĩra ĩgwete nĩgetha makiuga nĩ mararuta ũrĩa ona nĩ ngona sticker ũkorwo wĩna ithenya rĩaku. Aya kĩhumo thĩna ũrĩa twĩnaguo mũnene nĩ architecture ya katiba. The structural architecture ya katiba nĩ ĩratũgia tondũ rĩu kĩrĩa gwĩkĩte rĩ no aigua ũrĩa Ikonya rĩthĩre wega what normally happens thirikari iria ciekĩra wekĩra governor akaga a brain ya kuhota kuga atĩrĩrĩ ũguo othe areka you know ĩke maũndũ maingĩ mũno but if you wakorwo ndũrĩ na rĩrĩ a brain person to communicate that ũgũtũra na kĩ na haro the other arehe igatĩrĩrĩ na nĩyo tũratinda nĩyo ũrona ũraigua tũkĩrũĩra ithuĩ
that assemblies must be autonomous. They know you're okay. You know you got really governor areka. Na nema counties currently turaruta wira na budget ile yari kuo. Uria wari kuo priority ile kirite ticio uria woka nacio. So what do you need to do? Ni muikare thi mubange. Na riu uria maroka magabanga ri. No na riu woka na andu ageni. Magioka manyiteri nikio urona kwina first supplementary, second supplementary, ona gwe kundu gukugia na third supplementary. Ene getha mitaratara iyo ri ihote guka na thina uria ithui twinagu. Na no ndatinda ngiuga. One, governor agika campaign ri. Na ni horu gwenda tutwarana na ikonya tondu igugu niguo riu andu mataranyita. Governor agika campaign athia akiugaga gwika. MC agathia akiugaga gwika. Wona bunge yokari gukagea na kindu gitagwo CIDP na ikonya ni uyu guo. Maundu maria wera ni ire ukama convert. Niona? Ukamarehe thiini wa CIDP. Ino andu agia na plan yo ya miaka 5. Plan ino ya miaka 5 ri ni yo rirutaga annual development plan ugakura gicunje giki ukaigirira haha tugekira budget ine tuka implement. So the annual development plan yumaga thiini wa county integrated development plan ya miaka ino ukaiga thibitari geko kiria kingi geko uria wera ni ire warega kurihia nyamu icio cia kuaci tu annual development plan wacigirira haha na nicio ici ri ukaima hau ukaira andu atiriri aya riu ri tondu ino ni plan ya gwika ati kwina mathire riu wegwa iga pending bills ukaiga atiriri riu ri ukarehe nako karatathi ga strategy paper ya kumake sure ati debt ni ciekate etagwo debt strategy paper no ka manage pending bills na mathire yothe ukaigirira ha ugacoka riu warikia kuiga hau ri ukatora karatathi getagwo plan cibro ukamiigirira hau ukaiga atiriri riu ri tukuriha thiri uyu tukuriha icio ciothe ikarehwo bunge nigetha cieke atia ridiria wonire na riu noguo kurathire tondu no ndona haha na ningucia ni tugukiaria horo ucio ni uraiguire ira Kenya Kwanza ri ndirakirutire maundu maria egugithie kwaria na bipartisan committee one of them number 2 ri eti ya gukiuga atiriri mekire oversight ya riri ya Senate ngicia ni ronire hau iretwo so Senate Oversight Fund etiguo egekira CDF no mararigana ni gucokia ward fund tondu maundu maya mothe ikonya turatinda tukiuga ri eswani ni ndera ni ire barabara ri na ndire na mbia ri MCA agacaria strategy ya gwika ati the other thing na area twagiriru ni kurora nikio ndaiga kwina problem with the architecture of the constitution. How is it that Senate araikara Senate etereire governor gwe nigetha we agatuika ki governor nona nake senator ya ona governor ya ona miaka iri yake ya mwizo tamu yake yake riri araikara wega na senator nigetha agacoka uyu uhoro wa rotation no ya guthura kaundu kamwe uguo tari curu wa mukio. That's what we don't want. Uguo niguo tutarenda. Yes bwana Karanja andu hamwe wewe wakiuga uhoro wa kindu gitwa World Development Fund. World Development Fund urega ni atiriri tutikwehereria MCA role yake oversight no at least yako na guarantee ya kumenya atiriri no wehereria governor kindu gitagwo discretion ya atiriri no wecidie Naivasha East acio matiathurire na kutonginya makure koguo ni akwenda riri mbeca ine iria ciatigwo cia development iria ciatigwo 30% yatigwo ya development ati mugaire wacio ni structured watho-ini ati ni barabara iria twarire ti ndigukorwo discretion ya mundu gwaka barabara icio ni watho ureka atia ni watho uraiga na ndio njugaga atiriri tanu for example tucoke haha muthuri ndete TV ni arehete thira muno horo wigi wa mishara MCA. I want to be very honest ithui hingo itu ni turaikarite wega kumakira aina kunene. I will tell you that for a fact. Tando ithure turaigithia na sitting allowance. Andu aru matina sitting allowance. And let me tell you something. Na mileage allowance ithure turaheagwo mileage na ki. Kana de wa Kiambu hau town ndimaga haha gathi haria you know the mileage was equal then. No rugira andu aya ni mahatirikite. No rikane taru mubunge wa Naivasha athurirwo okaga kuhigwa na ikaraga Karen kana ikara kure kungu. Mundu wikara macinani ni uyu. Mundu rokagirwo ni andu rucini. Mundu expectagwo ati ni hale ni hagire gathina. Ono ndu tamwigie ukoni nginya MP. Mundu ro tupagira mbeca ciake cia muko. Surely ni MCA. Okay tutirachuga ati magikia makiongererwa ati mbeca nyingi tugithukia economy but ungirora musara wa MP urore musara wa senator naki na uria mongagirwo mbeca ciao na allowance structures ya allowance ciao ti commensurate na cia MCAs whereas MCA bara nene
ikoragwo yao yake koguo to a certain extent kindu kire itangeka ni mehura githuri ni mamenye kuria mekugerera uguo kahora pole pole maundu ma meke ati tandu mahinda ni makiritohire muno koguo hingura ni marairwo maiguo magitia mbeca atire bia turetia muraia no kurakara aya tathika ni tuguka hau na nigetha na ni ugututharĩria atire bia turetia abonyitire hanini ndirenda gukunagiraria kanya gututharĩrie no handu hangi gwenda hakuria ikonya uhoro wigi nyamu no mweta ICDP the County Integrated Development Plan CIDP no ri iraikarirwo thi ni MCAs amwe na mena ni mama CIDP atiriri ni mubango wa thirikari wa urutu wayo wa wira wa miaka 5 okay county ni koragwo involved ni kuruhanagio MCAs me hau na raia ethia public participation ndigetha raia yuke yuge atiriri ithuĩ tũngĩenda kina koguo maũndũ ma mothe bunge ga consolidate ĩkagĩa na mũbango wa thirikari wa mĩaka 5 koguo nĩ nyamũ yambagia kuma the executive ĩrĩa approval ni assembly there is public participation but it's called the County Integrated Development Plan koguo ĩkaga atiriri tondũ twabanga ma nĩmo matanya maitu ma mĩaka 5 oro mwaka mũrĩ ũkamũkarũ magĩcunjĩ through nyamũ ya kwĩra ĩtagwo the ADP the Annual Development Plan rĩu mwaka ũyũ twarũma haha nigetha tu implement dukuguo ndatika jambe njirira mwiroreri nigetha njuke tondu ni ngwendaga kumenya ni tuguka hau ni tukuhutia nigetha riri hindi tukuga ati county for 10 years ituire o haria ciari miaka 10 na ona nyumu na kanya ka uhorogie development muno horogie oversight ndeke mwiroreri nenda kumenya atiriri na inyue mukagira Thank you muno makiria tugithie na mbere twarĩrie kwitukira Facebook Kameme TV Kenya, Twitter Kameme TV Kenya, kana kwitukira thini wa Facebook ya kwa Maina Kehumo ni gucira turacira gutema na meario tigo gutema na ruhio. Okay, ndena 300 ngiinikiriri ikerekariri njira huthu muno makiria kwitukira M-Pesa paybill number 5703131 account ni mwariga kiugo jaza ikira 79 na nigetha ukorwo wi muhotani wa 300 paybill number 5703131 account ni mwariga kiugo jaza wikire ciringi 79 na nigetha hatari ngaja ukurwe na kanya ga kwihotanira ciringi 300 ni muhotani witu wa keri tukiinikirira ithaa riri kana ikigera thaa igiri cia rucini ngatho cia mwanya ni tucokereria haha CIDP okoni ndamitwo uria muramita agetha ira tathire ngutire ngure tiri payslip ya MCA thaa ici MC uria njui riu hihi wina mbeca nyingi muno ugika mathabu make bengi yake irakinya kindu ciringi 40 kana 30 tondu arikia gudidaktwo maundu mothe abe akorwo basic salary yake yoka kindu 144 ucoke ni ekuete kakalo nigetha tawodi teno ya muthuri uyu ndunjigithie maguru kana maithikiri uguo kwiraga ni oire tubeca at least akigure gakari haya acoke okorwo na taito atware heo mortgage ya guthi gwi charge koguo MC utari taito wambe umenye ene thino tahana thina tondu ru ndai na kindu ya guchanjwo na kuheo mortgage deductions icio ciothe ciekwo ukoraga payslip ya MC ndengire ciringi 30 ni rutite no ya nyumba hindi yo ni rutite no ya nyumba 3% tigo hako introduce riu ndia kora the actual mortgage no menye mortgage no nginya charge koguo kondo na taito ina thina nikugu akora riri mundu uyu urabatarwo gukorwo gika maundu maka riu family yake ndirite haha ngirisi 30 tumenye niho family irorete na maundu mothe harambi ciothe etitwo na maundu mothe etitwo cirorete ha riu koguo ni wega tu itukaragia horo ria wi wama nigetha mundu oneka ekirite thuti na tai mutigae gukua andu acio serious ni andu makorwo na mathina maingi ni andu mekwenda watugarayo kamugure kombe cai tarekere njuke hau tondu ni ngukuheo ni ngwendaga wambe utwire itemi ria MCAs how horo wigi kunyavara mirutira wira ya county na no kunegerera ni wewe na ni tondu riri turiga miaka 10 no kurahoyo irio no tutirahotha kuri nginya MCs mutira gucererwo kuriwo na andu makorite riri na githie oversight na representation no thoreki wa matho MCs horo igi oversight ri kai makiria na governor kana bas riu thino ria wikeje no ni ucio one turaiga atiriri bunge na ndakwira atiri devolution ireyokire ri yakurire executive ikirehe county ikinengera governor igikura bunge ikirehe kimetua assembly wira wa assembly ni maura mau eoke wa represent wa jikocio wa mithurire number 2 yari kia ku oversight wira ule ukurutwo ni governor
Tondu no amenya without oversight ri ndungikiruta wira ungi tondu waregio gwika uguo ri ucoke make budget tondu gutari budget ri maundu mau mothe turaiga ri matingikika ati nyambe njoke hau nigetha njuke ndicinyithanitie CIDP ni maundu maria mothe governor cieranagira ukaiga ni gwika mai ukaiga ni gwika niguo warehe woka woya wathondeka thirikari yaku wa utua wa consolidate we maundu mau mothe all the promises woka basi consolidate waciika into county integrated development plan miaka igana itano riu niyo irehagwo yarehwo bunge ri tukamiaririria no yumite kwi Wanjiku tondu gutire kindu kiagirirwo ni kuhituka bururi uyu gitagerete through public participation. It is a constitutional requirement. Public participation. Riu wona weka uguo ri ugacoka riu nigetha maundu mau mitaratara yothe ri igokegerete ki bunge na riu ndio kihitukia county integrated development plan no nginya ndore kiria ndaigire ri kiho ngiruta annual development no nginya ndore kiria ndaigire kiho tugioka guthondeka deputy strategy paper no nginya ndore atiri okorwo twina ma contract matari mari heri ni mareka atia ni mararihwo riu maundu mau mothe no miaka itano hau niho turi 10 years since 2010 nginya riu niguo ndakwira atiriri mundu uria wi Nyandarua ri o uria kuaga iria na gibuyu ri akaruta Nyandarua akarehe Nairobi ri noguo areka mundu uria Nyandarua uria kiwaru giekirago uguo gikombo ri noguo kureko gutire kwagia kambuni gutire kwagia riu ri ona turatira tukiuga ati ni turarua na njohi na kiria ki ungika atia na andu aku maikarite hau mararuta indo raw product makarehe Nairobi so what we need to do ni validation thiini waku na mundu uria ungehota kunyita uhoro ucio wothe ri no MCA tondu MCA ri no wi thina wa gwake riu twarikia guka hau ri tuke hau ikonyagwe tondu riu hau niho andu othe mararora MCA ura amenya mathina ma andu na riu aretia 400 one na igwo reke ngwire the narrative iria twinayo ni revolutionary tondu turaiga kugia na ward fund tukaiga tu assembly ituike autonomous tugacoka tukaiga atiri mundu witagwo MCA mawira mau mothe arutari arorwo eke ngunengere wone haha 2013 ndio ikonyari okuo 2013 ndio ni maratinda makiuga ino ni nyamu ya Salaries and Remuneration Commission ino igiikara thi iraiga atiriri reviewed remuneration and benefit for members of county assembly ino ni Kenya Gazette na niko kunengera nigetha wone yeka atiri Kenya Gazette hindi yo MCA mokari mambite kuriho 78 ikonya izia gugikarwo thi ni county ino igiikara thi ikaiga in exercise of the powers conferred by article 234A of the Constitution of Kenya 2010 the Salary and Remuneration Commission during its 35th special commission meeting na iko kunengera na 14 igiikara thi igika kindu gitagwo job evaluation ya MCA 2013 so job evaluation was done yeko job evaluation hau niho turiri ikiuga mileage ya MCA uguo ikonya kwira yagio ni gukorwo 109 80 no wakira kilomita 45 na haha 45 kilometers icio ingiri ukadai kana tiguo gukoragwo ugacoka guke kiuga atiriri nayo mishara ya MCA yagio ni gukorwo ati that was 2013 ikiuga mushara wa MCA kuingira member of county assembly wagio ni gukorwo wi 100 ria 23 na 750 uthio kiongagiriro tunini kuringana na adjustment akiuma ri akorwo akiriho 165,000 ujo ni mushara wake 2013 woka 2017 ri commission ri eno SRC ri igicenjie gikurukia mbuge githigotine nyamu igicokie riku it was restated this of 2013 kuoguo ni ria turari ku nie 2017 ri ndakorire mushara uriku iteyo iyo ni SRC abotige tondu andu mareka atiriri andu maranyita debate ino makagaro ndu raigwa raiga turaiga tuokero 400 which is not true na nigo turenda kuga atiri undu uria utari mari ucokio 2017 ri niwe no yarehete riu uhoro ucio ino igicenjio ino ni igoti ikirehwo ino koguo turarihagwo o ino 2022 ino riu 2022 ri Kenya Gazette ino ri yokire mweri 27 July 2022 tutigetie thiko cigana tweke gerani tweke githurano wiki ici ikirehwo igicinikwo that time twakwira atiriri according to article 1 gutire kindu kiagiriro kuregeta na public participation so what did the
commission do ino ri commission ino ya salary igicenjia mushara uyu 165 oyo na rotiri bata wa gutinda wititie pesi mona mushara wa MCA ukireho 86 625 ndona ha ugicoka tukireherwo ati house allowance ya 45 ugioka withiite ugo tukireherwo adjustment kuringana na uria inflation irathi na maundu ati ya 12,750 then uyu uguo raiga haha ri ni kwendaga haha uthio kiroraga rora haha speaker no na speaker wakianjagia naki 262 arikagia na kimia ketano 350 bas uyu wako ukigwani ri wa speaker ri gucauti tu order how to press it wakere ukiuma ri ucio wagwete ha ugiuka 315 unaona wacoka ari speaker ari ho ngiri cigana 525,525 riu iyo ni zara riu ugakiuga atiriri ithuĩ kĩrĩa turaiga atiriri ino ri ni abingirwo ni igoti tondu ni agũithĩtie mũcara wake wa MCA riu ucoke ino ya 2013 specifically tondu riu kĩrĩa gwĩkĩte ri gũtirĩ commission yagĩrĩirwo ni kũgũithia mũcara wa mũndũ wa wĩra down. You cannot review downward. It can only stay or ĩthiĩ igũrũ. Rĩu ĩno ri kĩrĩa tũrarehe thĩna tũraiga atiriri reinstate mushara wa MCA haria wari ndio tuka kunengera twirirwo atiriri eterani maundu mane megwika atia ni mekurorwo riu tukaiga atiriri commission ino hindi yo ireka uguo ri yo ikiongerera mishara ikonyeha hindi yo ireka uguo ikiongerera ki mishara uguo ikonya kwira MCA riu ucio wako Kiambu thino ri naguo ahana muhare no ithuire na kiondo ni uri thina wikiri atia uneneire tondu riu ri ndore mileage ngiri ici ndakwira haha ri riu reke kuneke nigetha wonie ino ni yakwa pay slip ino ni yakwa Karanja wa Mbui wa Mariamu na ni yo riu ndaiga atiriri tondu uyu ni mundu ndangitikira gwika ati ni ndakwira ati njukire na pay slip yakwa na ni yo MCA ciothe Kenya ndo aiga mushara wa Karanja wa Mbui wa Mariamu mwana wa Singo Matha MCA Naivasha East arakiwakilisha Nakuru County ni 86 etigwa thoma hau urore ha ndathoma hau ukarora iyo ni 86 igoke yona hau hazara allowance ya 45 goka ngaheo to nie ndi chairman ri kuri mundu utari chairman kwi responsibility allowance ngaheo 26 goka ngaheo bia cia telephone ngiri 5 goka ngaheo riu eno market adjustment wona hau no na market adjustment ni ngiri 12 na magana mugwanja ma 50 no rore ya speaker hau ya speaker ni goro gukira yakwa wacoka thikereria wacoka no na igoko athia kuruta tondu hau no mutararora athia kuruta garutwo ucio ikonyaiga bia cia ka na ni roni nona garutwo ngiri 44 na magana 5 goka garutwo mortgage garutwo ngiri 49 na tinde guciothe ngiri 49 na 610 goka garutwo ngiri 5 cia kiama goka garutwo kindu kireto PS1 ngiri 54 goka garutwo auto garutwo abotige ngurikirie bia cia kwari igoka ngiri 50 ikonya ici nona ngiri 50 andu warutwo haha na pesi ribia Karanja wa Mbui wa Mariamu ya rutwo ngiri ici 50 ici cia rutwo ri goka tondu ici tinginyu tondu ndagini ni kurutwo mortgage ri ndagini ni kurutwo ngiri 66 tondu riu ino ri no nginya pesi ribu yaku ikorwo etha garutwo na karamu uguo urona ngatigia ngiri 34 uyu anjirie uyu ni aheire ni uyu ni whip wa gwitu uyu nake ri uyu na niwe wina thina kungira arainokia ngiri 18 uyu ni MCA muthure riu akiuga atiriri magana 6 ma 44 ngacoka ni ngukunengera haha andu aya marathurirwo riu ni MPs igutiri andu aya committee ino ya MP wena thina muingi ithuĩ na akiri o tai urikane akwira oral responsibility allowance andu wendete amano wa committee MC utari chairman wa committee nendo ngia kuonia ni ya whip yakuone ya whip MC wa whip na advantage yonake MC wa kawaida ciringi ngiri 15 10 kiria ratigia kiria kirainja bengi na nikio mutumia wake etereire na family yao to ni mwana wao ni anenehire nyumba yao ni mwana wao ni anenehire na kanitha ile irathia ni moi twatigire maundu mothe etwike ati hau gicunji no hogetereirwo ni kanitha kari kio tana rugama rita riri we ndiraina na mwega tana rugama angejete no gua rorete aigu age hana tai kwenda ithandu ari ni kwenda ithandu kuria Naivasha East muthuri uyu mwamwona mukamuguragira kindu muthuri ndari handu he ona arona katarairia giuka ndio ngore handu najo by the way ndoka ndungihota ndio ndiakurie nyuma mucemanio Mombasa na niwe wamenya uranjitire ndaiga ni nguka ndakwira ndahaica mugithi ndahaica economy ya ngiri
tondu indageria kuruta mbia icio mundu wa Ngai ri na kiumia ni njetereirwo ni kanitha wa Gathoreki Kinungi harambe ni njetereirwo harambe kuria Kayole ni njetereirwo ni mundu ungi no ngi irakuonia thimu ino ni ukumaka andu mena thina muingi muno othe mararora u MCA tondu ni mamuthuri na hindi yo ndakwira komiti ya mubunge ni ngukuonia mbia cia watho ndi nacio mundu uri chairman wa komiti ya bunge ya marathurwo ni MP na ka komiti kau mundu wa mbere ariho 128 na thithurite na mundu agacoka gakora aya ngiri tari guri othuritwo ringi haitu ri no cio ngithuritwo na hauri arakirihwo goro gukira MCA muthure wekire campaign na hindi yo gika campaign wendirie ng'ombe ukiendia ngoko andu magiuka magiruta cai akwira abata muno ogondu ranyita ati mundu uraruta wira ofisi-ini ya mubunge ararehwo goro wa MCA mundu aruta wira ngugikuonia ofisi-ini ya mubunge kira maratathi mau mothe mubunge ucio mwathurire mundu ucio mwendete athurite hau chairman wa CDF aria makoragwo na matereba mao matekire campaign mararihwo mbeca nyingi ukira MCA ura mwathuri ndereba wa mbunge ura ramutwara okay akire MCA kana tareke tuke atire ngari-ini tuke horo atire is it that ne wira wa MCA utari urafirwo ngirahudie ni kwihuranira matari mari huranira to feel tondu tari ure oka amubunge na kero gatiriri aya MCAs na governor wao ri ona matingihota kurogota mbeca cia kwiriha niki mekaga ni atia mekaga ni wira wa MCAs utari wamenye koria ukana reke ngwire wa mbere no njugire ni kuirwo na kwaga kuona uritu ria mabati gukoma gikuona naguo tondu hingura cira wa MCAs wathie kwariririo wa mbere ni maimirwo mieke metha-ini iria maundu mau maragiririo the county assemblies forum ugirora andu aria ingi ingagi cia county assemblies forum matigire ma speaker nimo mathiaga guteta muno riu aya ona batimenyaga uria yahagirirwo ku na no ona riu ya speaker tondu nio maikari haria nio marateta haria kiria meikirira na kirwo no guthia rathie thi koguo ni ndiciragia atiriri members of the county assembly magu no kwa na forum yao purely for the members of the county assembly itaida interfere sasa atiriri na maheo powers we have the Council of Governors. Is it called Council of Governors? Council of Governors Governors. Haya andu ayo kuigwa magitwo speakers ne mari nginya kanjo ya speakers na andu ndwanyita koguo ni turabatara tugie na forum ya members of the county assembly ehetwo hinya wa guthie nginya negotiate na SRC nigetha riri wira wao korwo kana remuneration ya weko commensurate na wira uria mararuta ndwanyita ni kuigwa igwa na rije magiteta na makirehe thina na kuria rije ona ni kuhuta tikwenda riu koguo mugekaga ati tondu MCAs ena wira munene muno wa kuruta wa mbere wa gutigirira ati governor ni agia na kindu gitagwo prudence ya tumira mbeca uria kwagirire mundu no ubati guthondeka mawatho budget ino turari horo wayo waigwa ndaigo horo wa bilioni milioni 296 na figures icio turagweta cia 1.2 billion icio MCAs akorwo nacio in fact MCA akorwo hana riri soja wa fegi soja wa fegi riu nuonaga nginya ngari ya G4S igioka na bia ciothe ciuhire bilioni 10 cie fegi we na mucingeteire ngiri 30 riu MCA akorwo kindi na budget cia 1.2 billion within the 5 years yakwa adirete na bilioni 20 kana magana but warora remuneration yake na wira uria hetwo I think the wage no ko commensurate kana nikio ringi amwe mararehe mabara na governors out tondu ku no ku mangirira riu nikio kiratuma riri mundu kwenda kuhura governor na kuria njai akona mweke tondu riu muthigari wa huta no endagia mucinga muthigari wa huta endagia nginya mucinga riu koguo riu makona riri ni hari hena muthigari muhutu koguo inje muhe gia kuria ni akuhota kuhurira uria ona thina uria wiho maina kiria kithina ri urairo oversight governor uthie sakire no governor ararehwo 900 ma 24 MC ararehwo 86 getini ucoke wira watiriri karaja wa boy wa Mariamu mwana wa Singo Matha oversight governor uria wina mbia icio ciothe riu ona hindi yo urerwo ri ukwamite jamu ine ngari ni yagire maguta nduri o governor ucio urerwo ri agakwira atiriri ati ni wekire no ukota gukana iku ndingota gukana niki tutire maguta ikererwo maguta uke ungigathie metha-ini gucira the first thing ndukanaria irio ku tondu o riria waria irio noguo watuika compromise bothi da ekontrolaga hakiri ni agikiria maguta uri da ekontrolaga hakiri ukana thie kurandura thire ndukanarugirwo itumbi ndukanarugirwo itumbi riu kiria kureka ri ni atiriri mundu wa Ngai na nitukuraiga atiriri let this conversation no tige gutuika narrowed turaiga atiriri bunge ri
bia nĩ arabu thĩna ũrĩa ũroka no na nĩgetha tũrĩhwo kamũcara ga corona ngiri 86 karagera thĩinĩ wa executive CC finance atĩ wona bunge ciarehanĩra thĩna na Nyandarua yarĩho ona rĩu nĩ ndĩraiguĩra tha andũ acio angĩ tondũ ũrĩa gwĩkaga rĩ nĩgetha ũhote kũrĩhwo rĩ clerk wa assembly andĩkaga marũa rĩu mweri-inĩ wa kinya mũico nĩ ha MCAC akwa kĩ bia maratathi magatwarwo nigetha nake CC asaine atware gwa COB etiguo konya riu ri rwani na governor twika kichwa bunge yo ni arehe thina CC akerwo ati ni governor eto ni mwandikwo wake tiga gusainira andu ariku andu acio riu ri andu acio mahuta uria Nyandarua yahutite ha onage mone atu ni irie njuire na timenyo ngakwira atiriri the problem iria ri twinayo maina ni atiriri bunge no nginya tuike auto bia cia ikaima Nairobi igoka ni cia ki ni cia bunge na tondu job evaluation ni yekirwo ri can we follow the job evaluation number 2 oyo MCO ona ha MCO uyu ri areherwo ni governor Masisi aveti governor MCA ri niwe wahe CC wira tondu niwe waveti areherwo cio thiini wa committee amuveti atuika Nuona CC ri akarihwo CC ande gukuonia ararehwo ngiri magana mana ewe MC uria wamuheire wira 86 CEO akarehwo ngiri magana matatu na hindi yo ri CC ri aheo ngari ya thirikari maguta ni ma thirikari na aheo nginya kamuthigari gaka njuga gukirora gagukiheragia raia CEO nake ri aikare hau ni wira wake ni gwika atia it's a issue ya riri the created becomes powerful than the creator na gutire kindu githukagia hakiri maina gutire kindu kirehaga thina ta mundu ukoretwo na inferiority complex na gutire kindu kire ongethia handu urogame uguo ri kuringana na nguo iria kirete ni ukwiro hituke no rore ona tugithio guku Kenya eno ri ongetonya handu na gikari kinene ri ona muthigari ndakuragia wi ona ukuite bagi ukahituka thie na gakari gaka KAW gakunukunu na ni garatoga ona ndungikinya gate ndugura kuratire na MCs no metekire undu umwe kindu kimwe kindeterminaga uhoro wa misara ni githomo kia mundu naguo twahutio uhoro wa kuga ati MCs magie degree na kana ki kugiaga bare ta kuona bara bunge atakiri tondu ari udirikana atiriri yagirwo gukorwo ru kuma bunge nginya ki nigetha haria ha misara kiariririo ukahota gukorwo ni urane gucithi nginya na ki na githomo giaku tondu riu MC uyu oka ku oversight CC with a degree required by watho mundu ria athi guveti wakora committee the committee on appointments andu aria makirite committee on appointments o enyewe matimenyanagia guthiaga atia ka guthiaga atia riu koguo mundu uria moka guveti tandu ena degree aria githungu ona mahenia matikuigua na matikumenya uria iga ni wanyita na koguo akahituka so we also need to think the trafatara riu nyingi twike atiriri the kind of leaders that we need to have aria tugutwara kuria bunge na makorwo mena level fulani ya itandu turagititha githomithia ciana ciurire korwo na kada fulani ya githomo nigetha na makiari horo wa musara ni kuga atiriri ona githitu tio na nginya thirikari ri ungienda kuongerwo rank mundu gucoka thukuru geka ati no riu kithomo kia hutio nyingi ni maguruka no riu arenda thia akaveti aikarire governor wena degree mutaru wake abue na PhD mundu nake na kuona githungu na kwaria bunge no kurahire githina na no mundu wekaga atiriri tane wekaga atiriri hingorona gathigari kihura student university ti kindu kingi student university mago mai mathia ku reason na OCS utathite thukuru riu OCS kindu kiria gitumira ena kio no nyori riu githomo giake riu ni nyori riu kiria gitumaga ona le GMCA le jemare hethina muno tondu riu ona ndeto iria raheo ni CC haha na iria raheo ni governor haha na mitaratara iria irekirwo haha drama understand wega riu akiuria giake ni atiri ndirona ki riu language iria niki haha giakwa niki so the understand concept iria handu hariku riu kugwa bagia bu na bara koguo we need to look at all sides wa muthia gutiri hana kugo reke tuguka reke tukiria hanini na nigetha nake mwiri atwe maoni make ne mariko igurinde tu cia kindituhiro nani Rikiratha nitwaranirie mwiroreri gwitukira Facebook Kameme TV Kenya Twitter @Kameme TV Kenya tugicokereria ngukana ngiri magana mathatu na nigetha tukorwo tugitiri handere titu muthene kwi Varita Friday ni kuruthea mithwe karega ndare ndugathie kurayo.
Kameme TV. Hello, Tatua Foundation. We are Railway Children's Home. Amaretwa njĩtagwo Dr. Susan Owuor-Njuguna. Nĩ yambĩrĩirie gĩikaro gĩa ciana gĩtagwo Railway Children's Home. Twĩna ciana 36. Tukera mwathani nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũririkana. Ti kawaida kũririkanwo